Ũũ nĩguo gwatinda mwena wa Huruma abithaa a borithi makĩhĩtana na mũingĩ ũrĩa ũkũhingaga barabara ũkĩmenereria abithaa wa borithi ũrĩa ũrahũrire kairĩtu ka mĩaka 21 rithathi hwaĩ wa ira na karakua hau. Kũratuĩka Charlie Odhiambo na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrutwo wa KMTC Mathari ararathirwo nĩ borithi arĩ kĩbanda-inĩ kĩa nyina, wĩra ũrĩa makoretwo makĩrutithania na nyina kwa ihinda inene magĩcaria gĩa kũrĩa. Ndiye aliniambia mama, namaliza mtihani yangu ya mwisho kesho on Monday. Sometimes tunakuja kufanya mtihani. Sorry. Kwĩragwo ruo rwa mwana ũrĩa ũngĩrũmenya no nyina, ũrĩa ũĩ rũgendo na thogora ũrĩa thogorete mwana wake angĩgatuĩka mũgima. Nyina wa Charlie akiumwo nĩ ngoro amenya ndakona mwarĩ rĩngĩ na atĩ iroto ciake nĩ ciakinyio mũthia nĩ rithathi. Gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩrarigĩrĩirio korwo borithi mararĩ na ũigĩrĩrĩki oro hanini. Kapigiwa simu, mama mtoto Sheryl amekufa. Amekufa ni nini nimemfanya? Amechomeka kwa mafuta ama amepigwa na nini? Ati Sheryl amepigwa na bunduki na Mr. Abdi. Na mimi nilishindwa amepigwa na serikali yenye yafaa ya serikali ndio inatakana itulinde. Nilimpata mochari leo City. Nilipata mtoto wangu City. Kwenye alikufia nimepata damu imetapaka kila pahali. Aliua nani? Nalibia nini? Alibia nani? Nilipe. Aroiga mwari nĩ ũrarĩ mwĩhoko wa kũmũruta thĩna-inĩ na kĩrĩa arenda no kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Ateteri ihoto cia ũmũndũ makĩnyita itemi gũkũmithia ciĩko cia abithaa a borithi kũrutanaga muoyo. Alikuwa hard working lady. Akaniambia mama, mimi nasoma miaka 4 alafu uende ushago. Sasa mimi nibaki na kina Rozo, watoto wetu wadogo. Sasa mtoto wangu amebaki hapo. Tumeona kwamba alipigwa risasi ya macho, imeingia just around this area na imeweza kutoka. Amwe a aikari magĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene makiuga maranyamarĩka o makĩragwo nĩyo ĩna kĩhonia kĩa mathĩna mao. This is broad-based government. Na saa hii hata the area MCA hatujaona, hata the member of parliament who are telling us that they are in broad-based government hajakuja mpaka saa hii. Na hii kitu imeendelea hapa. And we are saying we are not going to be forced to be in broad-based government that is killing our people. Borithi makĩambĩka virigiceni nene mũthenya mũgima gũthararia gĩkundi o gĩothe gĩkũgeragia kwĩyũmba nĩguo gũtikagie mũndũ ũngĩciria kwagagia thayũ wa mũingĩ. This is unacceptable. Hiyo shoot to kill orders ndio inaenda inaua watu completely innocent, wenye hata hawajui ni mambo gani yanaendelea. According to the code of police force, you cannot open fire among the crowd. Yes. I think our life has been cheapened. You can kill us and get away with this. And we are giving Murkomen ultimatum as the citizenry of this country. Enough is enough. If justice is not seen to be done, hell is going to break loose. Walimu nitawaambiaje? Walimu watasemaje? Juu kesho alikuwa malize mtihani yake ya kesho. Nitawaambiaje? Tawaambia Sheryl alifanya nini, limfanya? Aliuliwa na serikali yenye yafaa mlinde ama nani? Ciĩko cia borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru na gũcũngĩrĩria ikuũ nĩ ciongererekeire na njĩra nene. Ruo rũrĩa thutha wa maũndũ mothe rũtigagĩrwo andũ a nyũmba ya mũkui ta gĩkuũ gĩa Charlie Odhiambo kĩrĩa gĩacokia nyina o matukũ-inĩ ma kũrũmwo nĩ ruo thutha wa mĩaka 21 ya kwĩnyitia mũthiori na kwĩima kũingĩ nĩguo mwana wake akũre na agĩe na mathomo mega nĩguo akahota gwĩteithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.